Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwa-ini wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yugocithagia Ngai na kĩwendi. Nyitanagĩra na Bishop John.Yet tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwa-ini agĩgũta ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwa-ini gũkũ gwa Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ angĩ arĩa magunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ angĩ arĩa magunĩkĩtwo. Nĩ mũthenya tũragwĩtĩra, mũthenya mwega ma mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkunoria mathĩna-inĩ, mĩrimũ-inĩ, thieya-inĩ, mathirĩ-inĩ, ũtũmwo-inĩ, ona kĩoho-inĩ o gĩothe. Nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunorio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya ũke ũkunorio no kunorio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiuma kuo mweri 1 mweri wa 7 nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunoria tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya ũke ũkunorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri 1 Friday ya mweri 1 mweri wa 7 kũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri 1 mweri wa 7. Ngai akũrathime, niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John.Yet ngakinya tene. Amen. Na tũgakorwo na Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tũgakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunorio, kwehererio thieya nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya, tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya, ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
mweroreri witũ wa Theophilus TV murata wa Ngai gakorwo ngĩmũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ na hamarĩtwo gakorwo ngĩtwo NGAI. Karibuni sana, gakorwo ngĩmũnyita ũgeni inyuĩ mũranyamũkĩra thĩinĩ wa TV, mwena wa Facebook na mwena wa YouTube. Ngai wa moyo aromũrathima ũrĩa tũrathiĩ na mbere kwambanĩria tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ twĩ hamwe na inyuĩ. Karibuni sana na Ngai wa moyo aromũrathima. Rĩ mũrathi gũshare, like ona gũsubscribe page ya Theophilus TV mwena wa YouTube murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahota na nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ igongetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
Jesu kondo koge kwegwati kwehoka othakame Theophilus TV stroke church ona mwena wa YouTube na Theophilus TV stroke church Ngai wa moyo aromuradima uretirathi na mbere kunyitanira hamwe nawe thini wa tafarira ya mwihoko muturire-ini hamaritwo gakorogitwo anije na ndimwendete muno na gokwa Theophilus TV ndimurage kioria kimwe turi arata Ngai ewe ni uigithanitie na Ngai we murata wa Ngai yes karibuni sana thini wa topic itu ya muthenya wa umuthi na muthenya wa ira turaragiriria horo wa friendship kana aratari tukoragwo na turarekereirie hau na umuthi turaingira into a new thing area dona okay ni my producer ni akora bitwadikira how on waiting on God kana go exercise patience kana wetereri kido we wetwa wetereri thini wa Jesu ona riri urahetukira tribulation kana riri urahetukira maundu matiganite ugakorwo na wetereri ati kwina muthenya ugakia kiriro githire na gikeno gikorwo gikingira thini wa nyumba yako karibu sana thini wa tafarira itu ya muthenya wa umuthi so guthie mwe kwa mwe thini wa verse ya muthenya wa umuthi iria ifukwini ria James chapter 5 verse 7 to 8 James chapter 5 verse 7 to 8 omo kihinguraga nie guthoma na githungu mutikama ni hindi ndirathi na mbere na lesson cia gikuyu ni modeli turi marafundithia na njira ndota ndramenya ni magukorwo makifundithia guthoma gikuyu for now gukorwo githoma na githungu James chapter 5 verse 7 to 8 neratwira atia be patient therefore brothers until the coming of the Lord. See how the farmer waits for the precious fruit of the earth, being patient about it until it receives the early and the last rains. Verse 8. You also be patient, establish your heart, for the coming of the Lord is at hand. Praise the living God. Atiratu iratia. Rututhi na mbere na kuichambua kidogo. James chapter 5 verse 7 to 8 origi. Tuone kama harika mugwanja karatu iratia. Be patient. Ati tukoro na wetereri. Therefore brothers until the coming of the Lord. Tukoro na wetereri ginya riria Jesu agakorwo wa gucoka. Let's exercise patience. Ona riria tugukorana kana riria tugucemania na nduma. Tukoro na wetereri ati Ngai ni aroka. Ati Ngai ari ogite-ini. Ngai no akuhingia maria atwirire. Let's have patience in God. Riki tukoro na wetereri uria twarikio kwirwo verse 7. Negathi na mbere na gutwira atia. See how the farmer waits for the precious fruit of the earth. Uria murimi wothe hokaga mugunda wake. The time atafanya pruning ya mugunda wake as in preparation. Riria maybe we hau mugunda-ini uthiaga ukaruta maybe okorwo ni mabebe ma last year mugaki clean kana mugagicina mugarima mugunda mugathondeka marima maybe makuhanda mbembe na mboco maybe na waru. You do all that process. Riria warikia kuhanda mbegu yaku thini wa tiri no gakuneka murimi ucio akoragwo na wetereri ati there is a day
okorwo nĩ mbembe handĩte itakuja juu nĩ kũmera tondu one thing ena faith kana ena oma atĩ nĩ ahandire mbembe handũ hau na agakorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri atĩ mbembe ĩyo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũmera tugathiĩ na mbere na kwĩrwo atĩa being patient about it until it receives the early and the last rains atĩ rĩrĩa nginya ĩgũkorwo ĩgĩcemania na mbura ya mbere mbegũ ĩrĩa tĩri-inĩ na time itakuwa kubwa until it receives its last rain nĩguo rĩkorwo ĩkĩharvest kana kũgethwo rĩrĩa gũkinya kana mahinda maigetha. Nĩmuonaga mũrĩmi ũcio akoragwo na patience na wetereri ndangĩaga patience atĩ agathiĩ akona wiki ĩmwe nĩ yathira mweri ũmwe nĩ wathira na mbembe citirĩ ciraumĩra tĩri-inĩ kana cirakunũka atĩ agathiĩ agacimburia okorwo nĩ yathire na agĩcimburia rĩ hakuna kitu at harvest. But because of the patient kana wetereri ũrĩa wĩ thĩinĩ wa farm ũcio kana mũrĩmi ũcio ndio huwa inafanya akagetha maita na maita na gũkorwo na wĩtĩkio atĩ patience and faith go hand in hand. Agakorwo na wĩtĩkio atĩ no ĩkaumĩra na also agakorwo na wetereri itatokea nginya rĩrĩa mbembe ĩgũkorwo ĩgĩthunduka na nĩkĩo akoragwo akĩharvest. Tawe put yourself in that in situation teo you are a Christian kana we mũkristiano nĩ hĩndĩ waingĩra kanitha nĩ hĩndĩ maybe wakũrwo kuma mawaganu-inĩ nĩ hĩndĩ wanina mweri kana ona mĩeri ĩrĩ kana ona mwaka no rĩu ũrenda indo kana maũndũ atĩ rĩrĩa warĩria Ngai agakorwo wa gũgũcokeria immediately gũtithiaga ũguo na twĩragwo the best thing the important things take time but the best thing wants you to exercise patience. Also if you want the best thing out of you korwo na kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri okorwo urenda gũkorwo successful person ũrĩa wenda gũtuĩka kana it's your dream to be korwo na kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri and faith atĩ maũndũ mothe nĩ magũkorwo me sawa. Yes, rekei to exercise wetereri ĩgathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩa you also be patient, establish your heart, for the coming of the Lord is at hand. Ati tukorwo na wetereri tondu Ngai nĩ aroka. Twamweterera na tikumweterera tu ũguo tumweterere twe mahoya-inĩ while we exercise patience kana wetereri tukaririkana ati Ngai nĩ akoragwo na better plan kana nĩ akoragwo atũbangĩire maũndũ mega na maũndũ magegania mũno. So no mũhaka to exercise kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri so that we can harvest something good out of that patience. Yes, not ũrĩa maybe ũkoragwo na kana kanini ugakorwo na wetereri mwana ũcio maybe nĩ anjie kũrĩa irio cia kawaida nĩ atiga kuonga ukakorwo na wetereri atĩ nĩ anjie gũkinyũkia wantu as in that patience that you exercise maybe rĩrĩa wĩna kana gaku rĩ ukakahe time atĩ no arĩthiĩ no arĩkinyũkia no arĩanjie kwaria no arĩanjie gũthiĩ cukuru. That patience that you exercise ndũrĩ wamũtiganĩria ndũrĩ wamũte. Same thing that God always has the patience with us. Rĩrĩa tweka mawaganu agatũkũra tugacoka ho agatũkũra he do have patience kana nĩ akoragwo na wetereri na faith atĩ mũndũ wakwa nĩ agũcenjia. Yes, Ngai nĩ akoragwo na wetereri. If you can look so maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire kana marĩa Ngai agwĩkĩire you can testify atĩ nĩ akoretwo na wetereri thĩinĩ waku. Maybe Ngai nĩ agũkũrire rĩa mbere ũgĩcoka mawaganu-inĩ ningĩ ũgĩũka rĩa kĩrĩa ũkĩmũkaĩra agĩkũiguĩra tha ningĩ ũgĩcoka mawaganu-inĩ. You see, God exercise patience in you. Koguo ithuĩ tũrĩa twage gũ exercise patience thĩinĩ wa Ngai tũrĩa it's time tũkorwo na wetereri na out of wetereri nĩtũgũkorwo tũkĩona maũndũ maingĩ rĩrĩa tũrathiĩ na tabarĩra itũ na mbere nĩtũgũkorwo tũkĩona maũndũ maingĩ mega marĩa mara come out what we will have rĩrĩa twakorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri. Ĩgathiĩ na mbere nĩtwarĩkĩria hau rĩu tũgagĩcoka kuona if you are in a tribulation that comes in your life
God is calling you to keep waiting patiently. Tribulation. Togire gainya tuirete more they are in the world. Ni mugashemania na tribulation. Irere unima thina maria tukushemanagia na muthenya wa umuthi. Challenges nyingire tushemanagia na so many different people are tushemanagia muthenya wa umuthi maybe. Thina ucio gaguturithia ngoro, maybe mundu ucio gaguturithia ngoro. You know, not ugakirwo if you are in any tribulation that comes in your life or that you encounter in your life, kana thina urashemani na ukiria muturire-ini waku, God is calling you to exercise patience. Korona wetereri ati kwina muthenya thina ugathira, ati kwina muthenya gakena, kwina muthenya gaikara cia ngoroba Ngai ndathimite. While we exercise patience, everything will work in place. Everything will take its place. Kore kigi tukorona kidogo wito wetereri. Drona mwena wa Facebook, mwena wa YouTube ni moderator arajira God is slow to anger. Nikio ato kiragiriria. Nima. God is slow to anger. Nikio natwika maundu maigi matiganite. Ngai ni akoragwo na wetereri. Ni undu witu. Ngai ni agwetagirira ati ni ugamucokerera. Wedu utathiaga kanitha, kwina muthenya ugakinya ukarora na murango wa kanitha. God is still patient, ena wetereri thini waku ati ni ugathi kanitha, ni ugacenjia, ni ugatigana na njohi unyuaga. Ngai ena wetereri, and he's slow to anger. Ta imagine okoro Ngai ahwanaga ama angekuwa kama binadamu, maybe uria turakaraga. Niturakaraga, we have anger, yes. Niturakaraga maingi, tugeka maundu maingi matiganite, maundu moru fiu. Tukaria ciugo njuru. No riri, okoro Ngai ari na anger, uri ithu tukoragwo nayo muthenya wa umuthi, ndangiri na kindu gitagwo wetereri. Angekuwa na patience, angekuwa ni angituninite ithuothe tondu akuna mtu ajikasirisha Mungu. Gutiri mundu akoragwo perfect mahinda mari mothe. No Ngai agakorwo na kindu gigwitwo patience. Kuguo ona anga ni topic ingi tugakorwo tukiarĩrĩria muthenya Ngai agubanga tugakorwo tukimiarĩrĩria. Kuguo umuthi ni uhoro wigie patience, of which is true. Thank you Nimo ni gutwira God is slow to anger nima, na nikio akoragwo na kina wetereri. Kuguo na ithuire, let us exercise wetereri ucio kwari Ngai. Let us have patience in God. At everything is going to take place when it's its timing. Maundu mothe no makagirira. Have that patience. Korona wetereri. Ati maundu mothe ni magakorwo me sawa. Toria maybe mutumia etagwo at expectant mother na Gikuyu. Mutumia uria are expect kugia kana kutana hirone kana. Akoragwo na wetereri wa 9 good months. Ati ndarikia kunina the 9 months. Ngai ni akada na God will bless me with a kid. Ngai ni akahe mwana. Wetereri shuria maybe weta mutumia ukoragwo na from the first month or from the first day till to the 9th month muthenya ucio wa due day kana the D-day. Let us exercise that patience thini wa Jesu. Riki tukorwo na wetereri ucio ati Ngai no gukakinya muthenya akahingia wendi wa ngoro citu. Riki tukorwo na wetereri. Tutigatengerere maundu mathi. Tutigatengerere guthina haria thutha wa hema gwika maundu moru me magigi maitho ni ma Ngai. Ni kiugo kwaga patience kana kwaga wetereri thini wa Jesu. Riki tuhoye Ngai atwikire kana that thing kana kiu ya gukorona wetereri kana patience twi thini wake. Tugashuka tugakirwo God will bless you if you have patience in him. Ngai ni agukurathima because of the patience that you have. Nikio maybe dana witness maybe hadu mundu muna arutaga wira
ageragerio maundu matiganite at in sort of mendaga kuona uria tari no ni akorirwo na patience ya kuendure na gwitikia ati maya mothe no makahituka. I'll be successful someday. Thini wa kambuni maybe iyo ari agiririo maundu matiganite but the boss ni amenyaga nikimaramugereria mendaga kuona is this person patient enough, is this person ena courage, ena wikidu giguto wetereri ni agokuwa ngoro na ihenya because of the chair ambao walikuwa wanataka kumpatia in the future thini wa kambuni hiyo. Kiugo tu wetereri akigia na wetereri the patience that he had ali exercise onagererio maundu matiganite. He had patience ndakuaga ngoro erwo mutheni urathambia kioro athiaga tu agathambia agacoka haikarira desk yake na akareta wira uria afati gukorwo akiruta. Mutheni nyamwe niguo mamwitire thini wa meeting makimwira mundu muna ni twekaga maundu mana nyuraririkana tugikwira wiki na wiki na wiki akiuga ndirarikana makimwira twekaga uguo tukimenyaga niki tureka. We knew what we were doing to you. No ni undu wa weterire waku gukorwo na faith ati maundu mothe no magakinya muthia. Kiugo tu weterere patience yatumire akorwo akiheo ama akipandishwa cheo iria yari njega muno. Until to date aikaraga akajira tondu no murata wako nginya umuthi. Sijawahi amini that what I did for only 2 weeks, the patience ndaugire ndikwenda wira. He did not resign, ndatigire wira ni undu wa maundu maria ageragira, but patience iyo ni atumire akorwo akinengererio cheo iria ndari eciriria. Koguo nawe muthenya wa umuthi Ngai ni aratwira God will bless you if you be patient in him. Nikio mwini umwe atwirire Jen Muthoni ainaga Ngai ndaithiria gukiragiriria ndi thiini waku ona riria ndagerera maruo ndaithiria gukiragiriria mothe ndi thiini waku. Koguo riria uragerera maundu matiganite iraga Ngai ndaithiria gukiragiriria ndi thiini waku ona ukororagirira maundu matiganite maundu ndimwiraga maundu memagia ni mambo ile tutingiciaria no si mambo hata ya kusema ti maundu mega magurona ugiciana mundu we niwe uwi na Ngai waku iraga tu Ngai ndeithagia gukiririria ndi thiini waku Ngai tondu Ngai akoragwo ari mwihokeku mahinda mari mothe. Mwena wa YouTube gakiona ni MURATA if you rush you crash. Nima if you rush you crash. No tariria maybe tukionaga maybe social media ni kana TV ni ramendete kwirorera ngari ta DJ Kevis endete ngari muno ndimoyagira Ngai amurathime na yake. Kwina muthenya ndonire ndakorire akiona ngari mara exercise. It was all about road accidents. Niki ngari speed ni koragwo it just crashes so bad. No rirathi kahora ndithukaga uguo muno. Koguo na hau ndefundithirie undu uria ni mundito ratura muthenya if you rush you crash. Koguo ukicompare uria ngari yuthiaga if it's in a high speed accident ire go cause ngari ona ndingitigara ikoragwo iri evil to scrap. No kurirare ina slow ndathiaga ihenya ndingi crash uguo no hanini tu. Koguo if you rush you crash. Thank you Nimo, it's a good ni msemo mzuri. Agashuka agatura wow patient pays. Nima patient pays toria murata ucio wakwa yakimurihire. Koguo nawe wakorwo na wetereri thiini wa Jesu God will bless you ria atwiriire. Tugashuka tukaona reke tucoke ifuku-ini rio ringi ifuku-ini ria Romans 12:12 chapter 12 verse 12. It's just a reference iratwira atiriri rejoice in hope, be patient in tribulation, be constant in prayer. Hallelujah. Romans 12:12. Rejoice in hope. Be patient in tribulation. Koragwo na wetereri thini uriria we mathina-ini no korwo constant
kana hoyage utagutigithiria ni gwifukuria Romans 12:12 riratwira rejoice in hope. Rejoice in hope. Be patient in tribulation. Kurago na wetereri ona riria wi mathina-ini. Kurago na wetereri ati kwina muthenya kana kwina muthenya ugakia maundu maya mothe ndona ndi nduma-ini no gugacangaruruka. I'll just see the light. Well, now you're in darkness. Thaici we nduma-ini. Maybe don't understand niki kirathi na mbere thini wa muturire wako. Maybe urarigwa atiriri niki ngiragira maundu matiganite. Thina uyu wathira uyu ungi ukambiriria, uyu wathira uyu ungi ukambiriria. Maybe we muthuri wa nyumba waga wira, riria waga wira ugacoka ukona wira. Wagia wira mwana akarwara, mwana hona mutumia akarwara, mutumia hona ukaga wira. As in ugarigwo niki what is happening in my life. Niki mathina maranyuma thutha uguo. Turerwo atiriri be patient kana corona wetereri thini wa Jesu. Hoyaga mahinda mari mothe. Be constant in prayers and you will conquer. Ngai ririkana o hinde o muthenya ati Ngai ndatiganagiria aria mamuhoyaga na thiguno. Na gutire hingo kana muthenya Ngai akairiria kiguaga ukikaya kana ukirira. Gutire hingo akairiria akiguaga mushayo wako. Gutire hingo. Kuko riria wa mukaira, riria wa muhoya ni arecokagia mahoya mako. No tuone ta Ngai ikarite muno. Ta Ngai ataratuigua. Ta Ngai aturiganirwo. If you can see even God does not care about us. No. Ta exercise patience kana gitu kido gitwo wetereri. Ngai ndakomaga ririkanaga uguo. God is not absent. Atiriria maybe wa mukaira na ndaragucokeria. Ndakoragwo absent. Akoragwo nawe. Akoragwo nawe. It's the timing that is yet to be. Ona muthenya ungio ugakia kana muthenya uroka na tugakorwo tukifundithio uhoro wa timing, God's timing. Yes, how ni ho tuga connect na kidogo giguto patient. Na gwiciria twani na patient tuguthi tuko into God's timing. Niguo to connect. Ati Ngai akoragwo akirete kana tuonaga ta Ngai atukireire niki. Yet God is not always absent. Akoragwo hau nawe. No riria to exercise patience. Agagitwikira maundu mega muno. Ntwarikie kuona tweru rejoice in hope, be patient in tribulation, be constant in prayer. Waithira wa njoraga twira Mungu nipe moyo wa subra. All right. Yes, Ngai akoragwo agitutaithia. Patience, we exercise patience in us. Na agashuka agatwira Zaburi 40 inaongelea kuhusu uvumilivu. Thank you. Tugokorwo tuke daddy break nigo koroge funa ndo na njira Zaburi 40 ngapi oithira wa njira nigo ngoro ngithoma hamwe na turathimo turi hamwe. Ni moderi twaga akauga God will never leave us nor forsake us. Problem is us, we don't have patience. Nima Ngai ndangitutiganirie na ni atwireire ona ira turarikirie guthoma turona Ngai ndangitiganirie andu ake. Ngai ndangitutiganiria. No kiria twagaga kana kiria to give up in patience tweterera maybe yani ithuĩ tukoragwo na twendaga maundu maihenya uria twirwo when you rush you crash. Twendaga maundu maroka so fast. Tadaishi maybe rona young boys or young girls, youth aito aigea matirenda kunoga. Marenda bia cia narua. Na nikio marengira kuria nyenda-ini makaiyira andu magakonia andu, and that is not a blessing. Tondu riria wakon mundu arira maithori maitika, it doesn't go in vain. Na nikio ndamwiri ndukanende gukorwo reason kana gitumi kia mundu kurira kana gucaya, because we will just pay for it. No karihira muthenya umwe ndiuragira kugwori tondu yona marenda bia cia narua. Sometimes magathi ginya wicine makaiya akoiya umuthi na rucio ruru ngiaga kinyitukio
kaigwa ni mundu muna ni acinirwo ni aiyaga ari muici mundu muna ni ahurirwo oragwo. See, that's when if you rush you crash. No wona riu okorwo ari muici ni anyitokio because darare na patience ya gwetha wira kana patience kana wetereri wa kuruta wira ginya end month yake igakinya akorokereho. Aronire ni date 15 dire na kanyamu teke jie nyamo mona ya boss wakwa thinyedi at least ngoro na mbia cia wiki icio igire before end month. One thing okoro ndukonyitukio kana okoro mundu ucio ndakonyitwo, a curse, it's above the person already, not a blessing. Tondu ndarare na kindu gigutwetereri thiini wake agakorwo akigerera maundu me maruo. Maybe amuntu nete ginya thaici mejera ini citiganite. Maybe ni aire, maybe ni oragire mundu, ni kwaga wetereri thiini wao magakora ni mekire maundu maingi moru magakinyitokio, and they end up suffering kana magagithinika ni kwaga kindu gigwitoke wetereri. Kuno ugo nokorwo ni wandikitwo wira ni boss waku, kwina kindu gitagwo advance, nokorwo mutiheagwo advance ugagikorwo na wetereri kana patience ginya end month gakinya ureho mushara waku handu wa guthi kuiya kindu kia mundu kana kindu kiu kia boss waku. Ni wathi wa mu eno korwo uraruta wira mukawa, ni wathi wa yiko begiri, ni wathi ni wendia, ni wa mutwara hathara, ni gwa ruo ngoro tondu it's his sweat already a curse is on you. Ono korwo ndukonyitwo na wanyitwo ri maybe ufutwo wira. You see, maundu maingi mekikaga moru twaga ki patience kana kindu gigutwo wetereri. Koguo tukoragwo na wetereri thiini witu niguo at least tukakihota kugitungana kana to face whatever is ahead of us. Tukakishika tukona, if you want to experience what God has planned for you, you have to patiently wait for his deliverance through the tribulation. Yes. Okoro, if you can read, God has a plan for us. Ni akoragwo na plans kana na plans thini witu. Na tueru, if you want to experience what God has planned for you, korona gitu gigwitwo patience kana wetereri. Okoro ni urenda kuona maria Ngai agubangiire iguru wa muturire waku maundu mega muno tondu gutire hingo Ngai agagubangira maundu moru okorwo we mundu mwega. If you want to experience the goodness of God, whatever God has planned for you, kiria Ngai agubangiire, korona wetereri thini wake. Onariria we're thiini wa tribulation. Na tribulation ile maybe ushemania na mauritu matiganite in general maybe. Yes. Tribulation, ile washemania na tribulation. Koragwo na wetereri we thiini wa Jesu. Na ningohoya my producer atukorwo gitushariria rwimbo rwa Jane Muthoni riria rugaga onokorwo ni nyonete uru. Tugithiaga na mbere undu ngira twira, while in prayer God is calling you to wait patiently as you remain in his presence. Onokoro ni urahoya, you are fasting and praying. Maybe ni kindu maundu matiganite urahoera, no tukorwo tukihoera maundu maingi muno. No riri twaga wetereri, will that prayer be an answered prayer? Riri tuko give up na guthi na mbere na guthaitha Ngai ri, Ngai no agukuigua. Patience pays. Koguo ri na riri tugo ni aratwira, I call you to wait patiently as you remain in his presence. Koguo na riri tukuhoya, tukoragwo na wetereri ati Ngai ni agucokia mahoya maitu, ati Ngai ni atuiguaga. Also have faith ati Ngai ni arakuigua, ati Ngai ndakomaga. Warikie gutaukwo ati Ngai gutire muthenya akomaga, patience will work on you. Ni ugukorwo na hinya ya go exercise patience. Ngai ndakomaga na Ngai ndahana mundu.
He hears you. He hears your cry. Riria ukurira muthenya, riria ukurira utuku, akoragwo akigua. Tondu ni aratwirira ibuku-ini ya muthenya wa ira nturarikitie guthoma, aratwira ati ngoragwo nawe ona riria wi thina-ini. Ngoragwo hamwe, tuthianagia hamwe nawe ona riria wi thina-ini. No twaga patience kana kindu gitwo gwetereri, tuka give up. Okorwo ni mahoya ta macio tugatiga, okorwo ni fasting tayo tugatiga guthi, atundu ni wathire fasting rimwe na Ngai maybe ndakwarĩirie, ugatiga guthi. Patience pays. Kwina andu aingi muno kuraga, ndina arata aingi muno maybe kuraga anjiririe biashara nini tu, maybe like example ya salon, are tu na blow dry na tuindo twiri utatu uguo. Ugakorwo mundu ucio ni akorwo na patience kidogo gwetwo wetereri and hope ati kwina muthenya wira uyu wako ni ugakorwo successful, ati wira uyu wako ni ugakorwo munene. Andu aingi makoragwo na story from grass to grace. Ngai amarutite haria thi, haria hawakwa wanaonekana, mationekanaga tari andu, no thaa ici nio marahererwo ni andu mahituke. God removes you from nowhere to somewhere, from nobody to somebody. Riria twakorwo na kindu gigitwo wetereri twithini wake, ndangigutiganiria, gutire hingo agagutiganiria. Ni modeli twagatwira no shortcuts in this life. Nima gutire shortcuts, na wageria you will face it rough. Koguo ndukanende gukorwo ukigira njira cia shortcut. Withira wathura na kiagatwira uvumilivu kuna leta reward. It's true. Uvumilivu inaleta reward. Riria wakorwo patient niki umaugaga patient pays. Patient pays. Yes, patient pays. Na ndona Irene Monge katwira praise God church tuned in. Welcome. Ndoshereirwo muno, karibu sana. Gukorwo ngikiria o hanini na ngicokeria mutigakorwo mukiuma thiini wa mitambo. Continue interceding on how you can wait on God. Nigukorwo ngicokereria kahinda gatari kuraya. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hindi ciothe, hoyagai mutegutigithiria. Cokagiriai Ngai ngatho maundu-ini mothe, ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyuĩ thiini wa Kristo Jesu. Witigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nikio tariki 1 mweri wa 7 turakunyita ugeni kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, kuria tugakorwo na mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuma 2 cia ruci-ini. Ni tugakorwo tugicokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, guthaithanĩra bũrũri Marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kuruta magetha maitu kuri Jehova. Tutongoretio ni Bishop John.Yet na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana ni wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Gomogo, kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. We munyite ugeni. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kemenyai goitereirio mutireke otheri mumurekere andu njira ya iguru nyoyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai
nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio nĩniĩ. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩria Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩria Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩria Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩria Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩria Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ angĩ arĩa magunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa magunĩkĩtwo. Nĩ mũthenya tũragwĩtĩra mũthenya mwega mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkunoria mathĩna-inĩ, mĩrimũ-inĩ, thieya-inĩ, mathirĩ-inĩ, ũtũmwo-inĩ ona kĩoho-inĩ o gĩothe. Nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunorio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya ũke ũkunorio no kunorio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiuma kuo mweri 1 mweri wa 7 nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunoria tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya ũke ũkunorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri 1 Friday ya mweri 1 mweri wa 7 kũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri 1 mweri wa 7
Ngai akũrathime, niĩ nĩngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gethire ngakinya tene. Aha, amen. Na tugakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches, oho nĩtũgakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunũrio, kwehererio thieya, nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia, na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya, tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya, ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Kwenda
maingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anabi me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Nĩtwakwambararia mũno we kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga
gukumia, kumbura, gucokia ngatho na kwĩitũrũra mbere ya Ngai witũ. Ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai nĩmo maũndũ marĩa matũrehaga hakuhĩ na Ngai. Ũguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũci-inĩ o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũci-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Cianyu no nyende gutinda agasikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni no magerera no nyende kwihumba gekiraga fashoni oi mwene renge gathiaga njaga ngona nĩaciga imwe
ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Twakwambararia muno we kigongona githeru we utacenjagia no tagarũrũkaga Gukumia, kumbura, gucokia ngatho na kwĩitũrũra mbere ya Ngai witũ. ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai nĩmo maũndũ marĩa matũrehaga hakuhĩ na Ngai. ũguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũci-ini o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũci-ini gũkũ gwa Theophilus TV. Ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Kana kĩndũ gĩgwĩtwo gũkorwo na wetereri kana kũhoya wetereri Ngai akorwo agĩtwĩkĩra ngoro ĩyo ya gũkorwo na wetereri twĩ thĩinĩ wake. Na rĩrĩa twagerera mathĩna ũrĩa twarĩkia kũigua thĩinĩ wa nyĩmbo ĩyo njega mũno ya Jane Muthoni atĩ Ngai ndeithagia gũkiragĩrĩria ona rĩrĩa ndeithagia gũkirĩrĩria ndĩ thĩinĩ waku Ngai. Koguo kahoya Ngai nĩguo ona rĩrĩa moritũ moka wacemania na maũndũ matiganĩte maũndũ mangĩgũtoria hinya ũgaĩra Ngai ndeithagia gũkiragĩrĩria ndĩ thĩinĩ waku. Exercise patience kana kĩndũ gĩgwĩtwo na gĩkũyũ tauga atĩa wetereri. Yes, Ngai wa moyo mũrathima mũno mwena wa YouTube na drona no tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ. Ngai wa moyo aromũrathima ona mwena wa Facebook otaguo Ngai wa moyo aromũrathima ũranyamũkĩra thĩinĩ wa TV yaku Ngai wa moyo arokũrathima na ndũkamake ndĩramwĩrire namba nĩ ĩgũkorwo nĩ inyuĩ mũkoragwo mũkĩndũmĩra SMS kana songs kana not songs mostly ona rwĩmbo no sawa okorwo nĩ twĩkĩra mwĩhoko rĩngĩ rũka tũ encourage no sawa tũkorwo tũkĩmũthaka maybe later tondũ Ngai no mwega na Ngai no mũhekeku. Ndĩmwendete mũno thĩinĩ wa Theophilus TV MURATA wa Ngai. Karibu sana. Na before tuthiĩte break tuma tukwaragĩrĩria ũndũ umaho that rĩrĩa tũrahoya Ngai nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ while you in praying God is calling you to wait patiently as you remain in his presence. Atona rĩrĩa tũrahoya Ngai nĩ aratwĩra tũkorwo na wetereri twĩ thĩinĩ wake twĩ thĩinĩ wa presence ya Ngai. Tũgagĩcoka tukona patiently waiting is impossible without faithfully praying. Gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri it's impossible nĩkĩ without faithfully praying. Atĩ ndũrĩ na wĩtĩkio ũcio wa ma atĩ ũndũ mwega nĩ ũkũhanĩka. You're not praying, ndũrĩ na mwĩhoko, and you're not praying with faith. You don't have faith even while praying. Ndũngĩkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri. Koguo nĩkĩo tũrakĩrwo patiently waiting is impossible without faithfully praying. Koguo rekei tũkorwo na wĩtĩkio atĩ faith, let's have faith while praying. Na nĩkĩo rĩu wetereri nĩ kwĩrehe rĩrĩa tũrahoya na ma na tũgagĩtĩkia atĩ Ngai nĩ agũtũteithia. Ngakĩona mũndũ ũretwo Ithera wa Njĩra gatwĩra niĩ onawe ũrathimwo nĩ gwĩtĩkĩraga gwĩtĩkĩraga hinya na waragia wega. Thengio no ndĩrebundithia Gĩkũyũ koguo rĩ mũnyitare hamwe na niĩ rĩrĩa ndĩrathingĩra nĩ thengio wa Ithera ona nĩ ũrani challenge ndingĩaga gũthoma no nginya ndĩrĩthoma koguo thengio mũno. Tũgathiĩ na mbere na kuona ibuku-inĩ rĩa Psalms 37 verse 7. Ndĩramwĩrire tũrĩthomaga Bible-inĩ tũkamĩrehe into reality nĩguo rĩu tũconnect na tũhote kuona atĩ ona maũndũ marĩa tũragerera Ngai nĩ akoragwo agĩkatĩ akĩmenya agĩtwĩra na ibuku rĩake. Koguo rĩ nĩkĩo ndiagaga Bible haha ti atĩ nĩ kũhunjia ngoragwo ngĩhunjia aca no rĩrĩ koragwo ĩ reference nĩguo tuonie atĩ kĩrĩa tũragerera ona Ngai nĩũĩ nĩ akoragwo twĩkĩrĩte mwĩhoko nĩ akoragwo na atũacuĩte atĩ nĩ arĩkoragwo na ithuĩ nĩ arĩtũrũagĩrĩra bara. Koguo rekei tuone ibuku rĩa Psalms chapter 37 verse 7 tũlia reference gũtigakorwo na thĩna. Ĩrauga atĩa be still before the Lord and wait patiently for him. Ibuku nĩ rĩrakwĩra ti anije arakwĩra nĩ ibuku rĩrakwĩra ibuku rĩa Ngai kana maathani ma Ngai. Ĩratwĩra atĩa Psalms chapter 37 verse 7
Be still before the Lord and wait patiently for him. Ati tukorwo na murogamu mwega riria twi mbere ya Ngai. Na tukorwo na wetereri. Riria tukorwo na wetereri ni undu no agoka na no akahingia mothe maria atwirire. Thini wa ifuku o ringi mutikamake drathi ungi ni reference mutikamake ona ndakiuga ifuku mafuku maingi from the book of 6:12 to 15. No ndirathoma yothe. It's just some picking points ya patience. Hebrews 6:12-15 no gatia. Ona turona ati ifuku-ini riu. It is through faith and patience that we inherit what God has promised or what has been promised by God. It is through faith and patience. If we can read Hebrews chapter 6 verse 12 to 15. It is through faith and patience we inherit kana tugakorwo tukigwatira kiria Ngai atwirire kana kiria Ngai ahaririirie ni undu witu. Twakorwo na kindu gwitwo wetereri na twakorwo na faith kana twakira mwihoko witu hari Ngai. We will inherit. Ni tuku inherit. Kana ni tugukorwo tukigwatira kiria Ngai atwirire. Aigathi na mbere tugakiona ifuku-ini riru raturuta ati a very important thing requires time to happen. Yani something important kana kindu kiria maybe gigia bata gwaku hariwe kidaga time ni gugikorwo gigiakatia gigi process. Another thing, when maybe example ryoreda gukwa skills kana rĩrĩa maybe rĩrĩa wari cukuru wari murutwo wendaga grades njega wetagĩrĩra ugakorwo patient kuma maybe nursery school uka graduate ukaingira class 1 ugakorwo patient miaka 8 kwa rĩa magĩthomire nginya class 8 uguo good 8 years ugakorwo patient niguo ngorwo gika kiranio gikiria gitagwo KCPE yo ndigidio mamitaga ati hingo muthenya witu yari KCPE ukakuna kuwa na patient for good 8 years ugeka KCPE ningĩ wauma hau kĩngira form 1 good 4 years niguo iki KCSE koguo nĩ na kĩndũ gĩa bata tondũ no abataraine certificate icio cia class 8 form 4 uguo nginya university. Kwa kidu kiu kiari important to you. Na nikio turakiona it requires time to happen. That's why wathomaga from class 1 to class 8. Todo ni require time ni gukoroge ugitwo graduate wa class 8. Graduate wa form 4, graduate wa university. Ugagithoma bibi miaka yako sire uragikorwo githomera. Odoge building a successful business takes time. Reda biashara njega. It needs time. Ndũngĩũkĩra mũthenya ũmwe maybe tani njũkĩre mũthenya ũmwe. Njuge ndĩrendaga ngari. Ati kwe successfully kwe famous all of a sudden. No. It needs time for taking kĩndũ gĩgwĩtwo branding, kĩndũ gĩgwĩtwo marketing. It needs time. Nĩguo brand yaku kana business yaku ikorwo a successful business. It needs time. Those are ndũkariganĩrwo important things hariwe. Ndũgũcoka tuone nĩkĩ ibere hadi kumwira reke ituthi na mbere. If you are not patient, you can't get them. Okorwo ndũrĩ patient, maybe nĩ biashara teo ya kwendia ngari ndambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Intention yako kana niĩ ndĩrenda maybe in the next 1 month. Ate per day kana per week ndĩrendia ngari ta 3. You see? Gũtingĩthiĩ ũguo, no nginya ngorwo na patience. Ati ona mweri no ũthire itendetie ngari ona ĩmwe. Ngakorwo na patience ningĩ mweri ũyũ ũngĩ ngakĩendia kamwe. Ũguo ũgathiĩ ũngĩkatia. Na the time you have impatience, business yaku nĩ gakorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo branding. No ndaga patience rĩ, nĩ ngũhinga biacara ĩyo. Ndingĩkorwo na success ya ntagwo atĩa a business success ĩrĩa ndendaga. Nĩ ũndũ wake, nĩ ndakĩrĩkia kũnina biacara, nĩ ndahinga biacara ĩyo kana wĩra ũcio. Okorwo ndwarĩ na patience ya gũthoma from class 1 to class 8, ũngĩatigire cukuru, ndũngĩarĩ thaici na certificate, thaici ndũngĩarĩ na certificate ya class 8 kana form 4 na kana university kana college. Ndũngĩrĩ nayo. Koguo rĩrĩa to exercise patience kana wait kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri, tũgakuoya the important things iria ithuĩ cingĩtũteithia twĩ thĩ ĩno. Yes.
Tugathiĩ na mbere tugakiona ona okorwo renda ũrata mwega ndũngĩkiona ũtarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri. Okorwo renda gũkorwo mũndũ wĩ happy kana a true happiness thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, okorwo ndũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri atĩ Ngai nĩ akahingia ciĩranĩro ciake mũthenya ũmwe, atĩ ndũrĩ na wĩtĩkio atĩ no gakena mũthenya ũmwe no gũgakĩa ũkene. If you don't have that ndũrĩ na wetereri na faith, ndũngĩkiona happiness ũrenda, true greatness, or you want to be a successful man or a woman, waga wetereri atĩ no mũhaka wĩtĩkĩre, no mũhaka wandĩkwo wĩra, ũgerere process, wandĩkwo wĩra, ũbutwe, wandĩkwo rĩngĩ, maybe that iyo tu, so that one day one time ũgakorwo na business yaku na andũ matirĩ mamenya maybe the importance ya gũkorwo wĩ mwandĩki wĩra at some point. Nĩ wega mũno tondũ maybe ta thaa ici ndĩ thĩinĩ wa media ũkĩnjarĩria harĩa ndĩ thaa ici, nĩ ndakĩandĩkwo, ndagĩthoma maũndũ 1 2 in future maybe Ngai akĩenda kũngĩrĩthĩria thĩinĩ wa media, niĩ ndaga ona niĩ ngakorwo na media kwa someday, nĩ ngũkorwo na clue atĩ kamera ĩbatiĩ gwĩkwanga, kĩndũ kĩna gĩbatiĩ gũsetwo hana nĩguo kĩndũ kĩna kana tabarĩra-inĩ ĩkorwo ĩone air. So wherever you harĩa wandĩkĩtwo wĩra, ramata handũ hau, hanyitĩrĩre, ĩka maũndũ mega while you exercise patience kana wetereri, atĩ kwĩna mũthenya ũgakĩa ndũkandĩkwo wĩra rĩngĩ, atĩ kwĩna mũthenya ũgakĩa nĩ ũrĩrĩhanaga mũcara ti kũrĩhwo. Rĩrĩa exercise patience na twĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo nĩ Njora kana nĩ mo ndakĩriganĩrwo, one of them, atĩ patience kana hakuna kitu shortcut, kaba ũthiũrũrũke, but at the end of it nĩ ũgũkorwo yes nĩ mwendetwo atĩrĩrĩ, no shortcut in this life, kaba ũthiũrũrũke, but at the end of it nĩ ũkarĩra maciaro mega ma patience kana kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri. Ngakiona mũndũ ũgwĩtwo Waithĩra wa Njora Gatura, Posta Monica nituambia tuwe na kuvumilia hadi maombi ijibiwe, kama vile unagoja maziwa ichemke. Nima orogama hau riko ile ritgaiteke tondu iria maybe thikũ ici nĩ gold mũno ena bei, koguo orogama hau ritgaiteke nima kama maziwa ikichemka. Corona wetereri, exercise that patience. Waithĩra wa Njora nake agatwĩra, wow, God bless you, may the Lord continue to use your hand. Thank you, amen. Agashikaga tuira, sisi tunaona hujauza siku kadhaa, unafanya moyo sisi tunaona tujauza siku kadhaa, unafanya moyo unakufa moyo, unaanza nyingine, unaenda hasara juu ya hasara. Mungu tupe hekima ya kuwa na moyo wa kungoja Mungu. Amen. Nima thaici tonduraki muranie ngoragwo na arata so many different. Kwina murata wakwa Joey na Ngai amũteithie mũno akorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri. Mũndũ ũcio wako gũtirĩ biacara ĩtekĩte, akageria no mũthenya ũyũ yathi wiki itaũkĩte ũrĩa kwenda, agatigana na akauga no ndĩrĩ na business, ndĩrĩ na faida biacara ĩno, akahingũra ĩngĩ. Indo iria agũrĩte maybe kana duka ĩrĩa unaona vitu zote zinaenda loss. Koguo kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri inafanya we lose a lot. Tuaga kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri, it makes us lose. It makes us go through pain. Ona rĩmwe kwaga patience ĩtũmaga tukaingĩra thĩinĩ wa magerio. Ona kwaga wetereri koragwo inatufanya tunapatana na challenges ile ciratuhe stress. No tũngĩ exercise wetereri thĩinĩ witũ, kĩndũ kĩega no gĩkiuma, no kĩriumĩra thĩinĩ wa patience. Nĩkĩo tũuga patient pays. Thank you my producer. Don't atwandĩkĩire how patience brings true greatness. Nĩma agatwĩra lack of patience brings along losing. Nĩma rĩu wahinga biacara ĩno, indo icio ũragũrĩte maybe cia kwendia lose no gathi losing. Agashika agatwĩra patiently waiting is impossible without faithful praying. Nĩma thank you so much my producer. Ni MC Mjango mwena wa studio, koguo rĩ afatie kũnyua soda. Thank you. Tugathi na mbere ni Waithĩra wa Njora Gatura, amen.
kutunza kitu cha mtu pia chako kitatunzwa. Nima. Ukitunza kitu cha mtu, nikitugaga jeka wega nawe ni ugaiko wega. It doesn't matter. Maybe umuthe ni wajika wega withira wajora. Ni wadaithia. Ti muhaka nie ngagutaithia, but there is someone who will come back and fill in the gap iria wadaithiri. Kwina mundu ungi na ku agagutaithia urigagwo atia. Koguo kiria the more you give, the more you receive. Koguo tukorwo na andu akuheana, be a giver, na nigukorwo ukireceive indo nyingi na nyingi muno. Haya, tugathi na mbere twakiona twaga patience ni tukulose indo nyingi. The good thing requires time. Twarikia kuona kana the important thing ina require time. Riu hani horo uri. But the best thing in life requires you to be patient. The best, yani kidu kiria kiega muno makeria. The best. It's not just important, but the best. Where you are the best auntie. You are the best mom. You know, ka best ka unika kuragwa ena hinya we hoe. Oga best. Kugo okoro nyoreda kidu best into your life. No moka weki atia. Okoro, it requires you to be patient. Okoro na wetereri. Nikio daki mwira. Ona mutumia muritu kana ria reterera kuheo kana. Akoragwo na wetereri. Tondu ni aramenya the best thing is about to come. Dakora na ke na wetereri. Aga wetereri agothie ke abortion. Yani agakoro aninete mono ucio koguo if you want the best thing for you. Okoro you want the best house. Irio koragwo wiririria te wona nyumba uigaga Ngai ndathimire. Korwo na wetereri within wa Jesu. Okoro nta DJ Kevis witu endaga ngari muna. Ona ngari ugaga Ngai ndathima na ngari. Akorwo na wetereri na Ngai no akamuhe ngari akoragwo akienda. Koguo Ngai wa moyo aromurathima muno. Na tunawapenda sana thini wa Theophilus TV. Ntwarikia kuona topic itu ya muthenya wa muthi. It's waiting on God. Kana gukorwo na wetereri thini wa Jesu. Oho mutukariganira tutukoragwo na tafarira ya mwihoko muturire-ini nyiki. Tubagiririo haria ruci-ini kuma thaa 11 nginya thaa 1 cia ruci-ini. Tukoragwo na our dad Bishop John Githiri agiturehera mahoya ma ruci-ini, na kuma thaa 1 cia ruci-ini nginya rucikorwo hada thaa 4 cia ruci-ini. Tukoragwo na our mam Reverend Rachel Wakuria agiturehera kigongona gĩa ũthingu na ũtheru. Na twakiuma thaa 4 cia ruci-ini nginya thaa 6 cia mĩaraho tukoragwo na Pastor Betty na bandi yake ya worship magithathaia Ngai media-inĩ iriku cia gũthathaia Ngai, na Ngai wa moyo aromatairie na maririkane, na may God bless them so much. Na undu ungi kuma thaa 6 nginya thaa 8 tukoragwo na ni lunch break kana ni lunch hour. Tauma hau thaa 8 nginya thaa 10 tugakorwo na mundu gwitwo Grace Mashari agiturehera gĩtũmba-inĩ kĩa Jehova. Kuma thaa 8 nginya thaa 10 thaa 10 nginya thaa 12 ni nie ngoragwo ho ngikurehera tafarira ya mwihoko muturire-ini, na nie ngetwo NGAI. Kuma thaa 10 nginya thaa 2 cia thaa 12 cia hwa-ini nginya thaa 2 cia utuku tugakorwo na mundu gwitwo DJ Kevis agiturehera request hour. Na kuma thaa 2 cia utuku tugakorwo na our dad orege Bishop John Githiri agiturehera mahoya ma hwa-ini agatwara mukwe nginya riria cikorwo cikihanda thaa 4 cia utuku. We are blessed on Saturdays. Ayo ni weekdays Monday to Friday. On Saturday nayo kuma ruci-ini thaa 1 nginya thaa 3 tukoragwo na Pastor Dan Karanja agiturehera Pastor Dan wa kuria Naikuru Daniel Karanja agiturehera thigari cia Jehova nginya thaa 3. Twarikia hau tukakigira kuma thaa 4 nginya thaa 6 show-ini kana tafarira-ini ya ciana citu, na ni nie ngoragwo ngikurehera tafarira ya ciana citu na wigagitwa na twaku kana mwana waku hau screen-ini kana mwena wa YouTube kana mwena wa Facebook tugahota kurutana maundu mere matatu na maundu matiganite. Kuma hau tugathi nginya thaa 8 nginya thaa 10 tukarehera nduhio cia wethe DJ Kevis me hamwe na MC Mjango, na tukagirikia na tugakorwo turikitie weekend itu oguo wega. Na Sunday special tugakorwo na live service either in one of our churches area near the Theophilus Church Murata wa Ngai. Ngai wa moyo
mũrathima mũno makĩria. Ngũkorwo ngĩikĩrio hanini o ndagĩka ĩmwe na ngĩcokereria tũgũthiĩ na mbere ngĩonaga nĩ atĩ mũranjĩra mwena wa Facebook na mwena wa YouTube. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Kaini ya kĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro gĩa kathabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Mũrathimithie ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona.
nigo maikio wakinde makĩũhota nĩ makenire mũno. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 45 no kamwĩra tũrĩkĩtie ndakĩona nĩ mũndũ nĩ ashare na ithuĩ award here na irakiuga atĩrĩrĩ King Saul lost the kingdom because of lack of patience. Ibuku-inĩ rĩa 1 Samuel chapter 13 verse 8 to 14. May God help us to have patience. Wow, thengio mũno nĩmo na nĩngũkorwo tukĩmĩthoma mũthenya wa rũciũ tondũ tũtirekereirie na patience no twarĩkia kuona atĩ King Saul ani akorirwo akĩũrwo nĩ ũthamaki nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri. Imagine ũkĩũrwo nĩ ũthamaki nĩ ũndũ kwaga patience kana kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri. Ngai nĩ atũteithie mũno tũkorwo na wetereri twĩ thĩinĩ wake na rĩrĩa tũkũgerera maũritũ kana maũndũ matiganĩte tũkorwo na wetereri twĩ thĩinĩ wake. My producer na ngohoye tuthi mwena wa reke nyone mwena wa YouTube ũrĩa tũkwambagĩrĩria nĩ mũndũ itũra twĩra amen. Ni model Regia Kajira karibu Ani, thank you so much na Ngai wa Moyo kurathima. Grace Wanjiru ni sister in law wako Kajira karibu Ani J, thank you my sister. Ngai wa Moyo kurathima onawe. Hai shegeni guthomete ona Irene Nyambura, thank you for tuning in. Agerenge ni moni arike gutuma ingi tutigitiga ogwo tondu drona ratwe wethira wathura hallelujah ogwo nogwo tugagikenaga ni njamba iria ikahota the uthamaki wa iguru Jerusalem alright, thank you ni wethira wathura ni model toka Israelites worshipped idols because of lack of patience. Ati Musa ni ikarire muno thini wa ibuku ria Exodus 32. We lack patience. When we lack patience, God departs from us. Wow. Ndaki gohorocio. Kwa rucio tugakorwo tukithoma ibuku ria 1 Samuel na ibuku ria Exodus. Thank you ni Ngai wa Moyo arokrathima. No turathi na mbere na kina topic itu ya muthenya umuthi waiting on God. Kana gukorwo waiting on God kana gukorwo na kindu gigwitwo wetereri. Ngithi ngithomaga mwena wa Facebook. My producer Merisai zagagijira in ni model tu akajira tuned na praise Nancy Mbidio akajira tuned. Thank you Mary Karanja. Agakiuga amen amen. Koi Agnes akajira present from Kayole and zakiona request yaku nigikoro gitigira DJ Kevis kana tukoro tukimithaka muthenya wa rucio thini wa mtafarira ya mwihoko muturire-ini. Mercy Peters akajira watching you from Githurai 45. Thank you na Ngai wa Moyo arokurathima. Akashika akajira ako ndani Ngai wa Moyo arokurathima. Ndimwendete muno thini wa Theophilus TV murata wa Ngai muri arata Ngai ithu turi arata Ngai wewe murata wa Ngai tumwendete muno na tukorwo tukicemania muthenya wa rucio thini wa tafarira ya mwihoko muturire-ini okinyitanira ni Ani J kuma thaa 10 nginya rĩcikorwo cikihanda thaa 12. Rĩu ni kahinda na digete 1 minute ngoronge negereria DJ Kevis thini wa tafarira yake ya request hour kana worship hour kana hype hour na turakira Ngai ni thengio muno ni kurehe gucokia Grace Mashari ni ramuhonirie aira matirakoragwo makiigua wega ma Grace Mashari Pastor Betty ona our mom Reverend Tretu akuria na mbere na kumahoera ohonio maniti na gitini kia Ngai ona hinya wa kuhota gukitoria morimu maria marakima tuga. Ngai wa Moyo aromrathima mukirarie thayo ndimwendete muno tucemanie muthenya wa rucio. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho watikana muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai
Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene.
Jehova, honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ, akĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie, honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabi na ngũhonokie, honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira, honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ, honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, ĩno nĩ Theophilus TV.